Narĩo rĩmwe rĩa maathani ikũmi ma Ngai riugĩte ndũkanerirĩrie kana ũcumĩkĩre mũka wene, naguo mũcingũ wa nyama nĩguo wahũranirie hiti magũrũ. No kũrĩ mũrĩithi ũmwe wa arĩithia a ng'ondu cia mwathani kuma itũũra rĩa Skuta kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ciugo ici nĩ ituĩkire mũgarũ na abacanio matetia kĩguĩ ma ng'ondu iria ehokeirwo kũrĩithia. Na tondũ mũrĩo nĩ wĩrũmagĩra wake wĩrũmĩire harĩa horu, nĩ amu ũtuĩkire wa kũmũrehera ndundio, nguraro o ũndũ ũmwe na kũmũrehera gĩconoko kĩnene. Gĩcanjama kĩanjĩrĩirie rĩrĩa mũtungatĩri ũyũ ahithũkĩirwo nĩ mũtumia wake na mũthoniwe arĩ meharĩria-inĩ ma kwenjera ngwacĩ ya mũtumia wa mũthoniwe. Na tondũ wendo nĩ ũtumumu, rĩrĩa mũtumia wake onire nĩ mamũhũrire mũno na mamũguraria, agarũra meciria na anjia kũmũrĩria o akĩmũhũraga. Hinya wa kĩraũni nĩguo ũmũhonokirie marũrũ-inĩ ma kĩrĩndĩ kĩrĩa kiuma na matũkũya. Haha nĩ harĩa heragwo wona ciene ũmerie ndungomi kana ũkiritithie thuti kagĩo nĩ amu ciene itirĩ ndokeirwo nũ. Mimi ni mtu kweli wa kuingia kwa kitanda ya mtoto yangu. Mke wangu alitoka asubuhi. Mke wangu tumekuwa na beef na yeye sana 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 sana. Mara ananifuata, mara uko hivi, mara unaenda hivi, na hata sasa nilikuwa nimekuja nini, umeingia umetukuta tumekaa, hujanikuta kwa kitanda mimi, huja nikuta, umenikuta nikiwa nimeketi chini, ananiambia hata hakuwa amemaliza, ndio hao wakaingia vita. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui.